Arĩmi a ngano kaunti-inĩ ya Narok marĩ na gĩtũmi gĩa gũthiĩ mabengi-inĩ ngoro cigĩtumatumaga thutha wa thogora wa ngano kwambatĩra na ciringi 700 harĩ o ikunia. Na nashukuru rais yetu wa Jamhuri ya Kenya na anamwambia yeye asante na minister yetu wa kulima. Sisi anaona msaada na sio leo tu, anaona msaada yenu kabisa. Hau kabere maraguragirwo ikunia thĩ wa ciringi 3,000 thogora ũrĩa munaga moko na magatigwo magĩtara hathara nene. Kwa gunia sahi ya ngano 4,000 hata ni ajabu. Upata at least ile kitu ambayo utaweka mfuko ukienda nyumbani. Na anastahili kwa ile kazi yote ambayo unafanya, ingestahili wewe upote profit kidogo. Ndio itawezesha mtoto kusoma, itawezesha afya yako na itawezesha maisha yako iendelee zote. Mahea maũrĩmi ũyũ wa maruta macogereirie aingĩ macokie macembe thito na ũguo aingĩ magatigwo marĩ njararuhĩ. Lakini ukijaribu kuangalia sahi Narok County, mashamba yote iko wasi bila kulimwa. Wachache ndiye amerudi kwa shamba. Hakuna mahali unaenda upatiwe loan kwa sababu utaona ni ngumu kurudisha. Mabadiliko ya anga ndio hiyo. Ta ũrĩmi wa ngano tu ũrathararĩte ĩndĩ nĩ nginyagia ũrĩmi wa mbembe makĩhoya thirikari ĩmũrĩke ũrĩmi ũyũ na nine broka iria citumaga thithino yao yũrĩre thĩ tũhũ. Sababu mahindi sahi chini sana na katasa mahindi asitoke nje kwa nje pande ya nje, kwa sababu mahindi ya Kenya yako na Narok kwasa mahindi ni mingi. Pia bandishia sisi mahindi kwa sababu mahindi iko chini. Kimera-inĩ gĩkĩ kaunti ya Narok nĩ amũkĩrire mbura njiganu nayo thirikari ĩkĩhereria arĩmi mathirĩ marĩ namo na ũguo mĩhuko yao ĩraimba na magetha ma kimera gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Winnie Kimani.